Ni muvango uria uhaririirie wa guthomithia arutani aria marathomithia arutwo aria mari mathekondari na aria marorete kurikia kuria ngwataniro ya arutani nyitaniri na University ya Pioneer. Na kuringana na Dr. Gideon Maina, munini wa Vice Chancellor wa University ya Pioneer, augite ati muroto munene guteithiriria arutwo na njira ya kumatara mbere ya gukorwo makiingira ma university. Kiaria na ciana nigetha makimatara me form 4 kana me form 3 makorwo mena ugi arutani aya nigetha ciana citu cige choose those careers cikorwo cina information. Ihinda-inĩ rĩu Maina augite ati gutire hindi gukaga mawira kuona ona thirikari iri muharini wa mbere kuona itugi 4 iria cia mutongoria wa bururi ciukite niguo gukorwo igithondeka mieke ya mawira. Matuku ma na thutha he mawira magakorwo matari kuo matari umuthi na ni wega tucemani ha tucire nigetha we talk to the future. Cyrus Wachira uria ni muikariri giti wa kiama kia Kesha augite ati itashukia riri riukite ihinda-ini riria riagiriire riri ciana cia mathekondari kaunti-ini ya Nyeri cikoretwo cikiruta muoyo na njira nene kuria ciana itanyihiire 4 cirutite muoyo. Tota Nyeri kaunti ni tukoretwo tukiona ciana cikiita na ingi ikiika maundu maria maracithukia muturire-ini na tukona ati okorwo ni tuguteithia ciana cia Nyeri County iria cie secondary schools no muhaka tuteithiriria arutani aria mararuta wira ucio kuria mathukuru. Ni mathiete na mbere na kuga ati maita maingi arutani ni makoragwo matari na umenyo wa uria mangikorwo magitungatira arutwo kuona ti othe maumaga micii eiganaine. Ngiribota Kameme TV kuma kaunti ya Nyeri, njitagwo Wahu wa Ngugi. The issues of hospitality